ndamenya labda mmejisahau. Kuna ngoma ambayo imetoka inaitwa siaka. Tucheze tusicheze. Endo igwa ndo riri ora marenge haha ona nio maracokia ri tukiina kigoco mutikoinaga. Tucheze tusicheze. Woza wapi mbwekse ya mheshimiwa Wamumbi? Ndiye nataka ukae rada unafika. Hora nyita wewe nyita shika DJ shika inye muriere ni ndatangatha roho cio rageria kumunyita na ni murona nginya ona marugama kwi mire ya horera inaha we tumekataa hiyo popo inajaribu aje riu ni jeshi to riu aya ngene twaina andu a muthungutho ona turigena mweke tariu tukinyita mheshimiwa Wamumbi tukumunyita ugeni na mzunguzo si ndio na tondu twina kigia wa Esther no nginya aringithie lumwe lwa mzungu ni arimu twina ni aciari twinao eto wega wonekane ona wewe ciana ciaku ni cia iguru ni lazima tulingizie lumwe lwa mzungu na lwimbo lwa mzunguzo lukilingithio lutihana ta kigoco twaina kigoco tuinagira haha uguo tore jina ngane ku mbone gukwira tienduthi makuragira na rejina no ego twire ka rwimbo ru no kigoco kale ukinya handu ni ndemano toro kinya mbone gukwira tienduthi makuragira maundu mega ukahoteka nginya ndu anyumba yanyu ona ria muciara neiro ukimakira muno no mekungo hu ne kurathimwo igwe na rejina karuga maruka ina tari kigoco wero ndirwa mwena uri ungi roro na mwena ungi ni kindu giki were jina we o jina ni Murata waigwa rore ruminete na Sir James kigoco uri ruthiaga tarora kuria tumite ngona ngai muthe mwena na mwena tarora kuria ndirathie ona ngai ucoke igoro wakarango wamura wahotanirwo mbara na hinya wake ngai oka muthungutho gitwo kuina muthungutho ndungi ta nyimbo ici ingi wa mbere muthungutho no nginya utaganie maguru uguo nigetha wikinye ugie na space ya kuina wa keri no nginya ukuge hanini uguo nigetha haho watu kwihiuria haikare hakionekaga ini atumia haria murorete for example rohoretwo tigawigo ona rohoretwo nginya rwibota wina etamacho DJ uko na etamacho etamacho ololo pakula ro hora ni urega muone ora kumuonagia rwakinya riu andu a muzunguzo DJ ini andu amucana gukira iguru kuria thutha andu re mendete maundu ma mwiri turengi muno no ningi maica noke riu wauma hau ugacoka riu ugoka ukakora jeshi woza na woza ni ta ngeithi wageithio uhoro waku riu woza ni gucokio woza nginya na aciari no nginya tugeithanie jeshi woza aciari woza atumia woza wewe uri woroga haria wosololo haria ruakinya hari kam jeshi wino nayo eno nige mambo beard mambo moto DJ tulia
Hii siwezi imba peke yangu watu wangu. Si ndio? Ama niimbe peke yangu? Si lazima tuimbe na mtu hapa. Mnataka tuimbe na Wamuthende ama na Wamumbi? Horera. Reke ngwire. Undu uria bane atongoria itu othe aria mokite haha. Mari othe haha mari atatu othe ni Wamuratha, Wamumbi, Wamuthende. Na marĩtwa mao nĩrona mena kĩrĩa tarĩu Wamuratha nĩ Wamo shoot oka kũrĩ Wamumbi ĩtũrarika gĩkũyũ na kĩ koguo rĩake rĩ haha Wamo kana wakirie. Haya tũcokere haha na gĩthũngũ we go by English here of the we start with Wamuratha Wamo shoot na gĩthũngũ mokĩrĩ aciari arĩa moka kũgĩra basari, isn't it? We start with here Wamo, we go here wa creator etiguo. Haya twambĩrĩria haha Wamo Rĩu na gĩtĩo tekera itokerere mheshimiwa mũmbunge witũ wa gũkũ Mathira Eric Wamumbi. Asante. Mathira hoye. Mathira hoye. Watu wa Mathira nipungie mkono, nipungie mkono. Andũ akwa mũrĩega. Mũrĩ okuo. Andũ a Mathira mũrĩ okuo. Aciari mũrĩ okuo. Nĩ muoka tũthomithie ciana. Ona niĩ ndoka tũthomithie ciana. Ciana icoke cukuru na mbeca. Nĩgetha matikaingatwo cukuru. Inyuĩ nĩ mbeca mwagĩra? Nĩ mbeca mwagĩra? DJ uko tayari? Uko tayari DJ? Perere pepe. Haya tusimame basi. DJ uko tayari? Ate? Haya tusimame wote. DJ, kwani huyu DJ ni wa wapi? Bas, twende Kegia wa Esther. Tupe sauti. Haya. Shwa. Tumano. Umuthende igareke. Akara we witureke. Ura toiria ne okere unieteithie. Ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru. Mũndũ arikendirwa. Maũndũ nĩ two term. Angacura. Gathekanie. Nĩkũimbĩrĩrwo nĩ marakara. Korwo ndĩ inya ingĩa gũtandĩka. Inya ũngunde. Thimũre. Inya ũngunde ũja. Eni. Haya, twende. Toine. Umuthende igareke. Akorwo we witureke. Uria tiria nĩ okere unieteithie. Ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru. Mũndũ arikendirwa. Wapi nduru ya Wamumbi? Gacura. Gathekanie. Nĩkũimbĩrĩrwo nĩ marakara. Korwo ndĩ inya ingĩa gũtandĩka. Inya ũngunde ũja. Hatio.
Shani arriba. Aya. Tutam. Imaine. Da. Ujadi more. Imaine anduma. Tageria kweru toka jokia kwa. Oherida ya tagitonga na lazaro. Tiagoro ite kinyewa nyakiomba. Tiragonda guire. Tiragonda guire. Vitureke ewokwe. Kerora heaga. Tegwa wite kiae. Omena na guito gotinge toma. Igoro na de. Aya. Wimbo. Ya. Tutam. Yo. Oyo embu nande o. Cuida ne yeto hamwe. Atento ra dura ruta. Tuta muere que hay comi. Oti se yete idue. Nei comi. Aquí diki nei comi. Oti agua. Yeni. Apo. Nei comi. Aquí diki nei comi. Oti agua. Wamumbi. Apa? Kiremanya na kundita. Mbani ule. Toleto gakera tene. Todieto gadure ruto. Oti senjete idue. Yamuruta nei komi. Akindiki nei komi. Atotirago agua. Oti senjete idue. Yamuruta nei komi. Wamumbi nei komi. Atotirago agua. Wapi makofi ya Kegia wa Esther. Asante Kegia, asante. Tarudi. Andũ a Mathira mũrĩega. Andũ a Mathira mwĩ gũkũ. Aciari